ni ceceni ya Inooro TV. Good. Geithika muno muno mwiroreri haria hothe uri ni rucini rwega twacemania muthenya wa kana mweri 10 mweri wa 8 mwaka ni wa 2023 Kamau akang'etha ndari na uru ethayo ngeoko nae mwiroreri haria hothe uri wina thayo na ta mutugo tugaga Ngai ni mwega na hindi ciothe Mungu ni mwema na kila wakati na mujokerie no God is good and all the time. Thegi muno no haria mutaroneka kana kuiguika no ni murajokeria na ngakena ona guko studio ria othe turutaga nao wira tuko turi andu ingi muno othe no matuma ngeithi kuri we mwiroreri makwira good morning. Kamuhari ka umuthi ni goku na kamuhari ganka gatumwo ni mundu gwitwo reke ginyi oho kamuhari ni undu wa matha gatumwo ni mundu gwitwo Major Samuel wa Ng'ombe kuma Gatumbiro Teto Nyeri atuma kamuhari gake gwithi na cara na ndeka igire niguo iranyonia haha. Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Teto Nyeri, good morning. Uratwira tuthome Ayubu 42 muhari wa keri. Ayubu 42 muhari wa keri yugaga atia: Nidamenya ati we nduri undu o wothe utangihota, ndungigirika undu waku ona uriku uria withugundeire. Ati nidamenya ati we nduri undu o wothe utangihota, ndungigirika undu waku ona uriku uria withugundeire. Ciugo icio ciri thiini wa ibuku ria Ayubu 42 muhari wa keri toria twatumirwo rucini rwega ni Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Teto Nyeri. Thegi muno uguo niguo kamuhari kendaga kamwe tu na mutumino na ni wako. Thank you Major Samuel wa Ng'ombe ni gufuata mawatho ma kamuhari. Mwiroreri ni rucini rwega twacemania na ni maingi tukuhariririe tabarira-ini ino ya Inooro rucini. Ni tukumuramura magatheti na Joshua Mwangi wa Githinji arauma kuria mucie kwa Gaturi Murang'a. Ni tugukorwo tugithie Runyenjes tukorwo na Mheshimiwa Eric Mushangi Karemba tukiaria ndeto cia Kirimaini na cia kwa Runyenjes county ya Embu. Na tugitiria tabarira ino Inooro rucini turikorwo na umemerekia murihire na turikorwo na Wangeci wa Kariuki tukiaria uhoro wa thaka kurihira mariheire twari uhoro wa thaka na manungi wega na ria mundu abatie kwirora na kwihaka nigetha ngothi ikinyoroke ikunyoroka ta yau ta ya Gathoni wa Njehia kana ya Mucoki ya Nderito yona ya Nderito Wangeci wa Kariuki wa Fetch Organics ne ukagututhomithia githomo kiu gio thaka na kumenyerera ngothi. Gatheti ciere Daily Nation na gatheti ya The Standard cirari horo wa mishara ya rutira thirikari agikiro gia thi ni rongereirwo no horo cio rekirwo thini wa gatheti ya thirikari. Arimo good morning, Forithi good morning, ona Biraro good morning, auna rutira account good morning. Ni amwe aria mekugunika muno tondu mushara wanu kuongererwo no cokio thutha nginya kuma mweri ĩmwe mweri wa Mũgwanja ni mukubackdate mishara yanyu murongereirwo wega muno tondu muraikirio ciringi bilioni 21 mugayane na ni nguthoma rugano ruru ruharirio ni Maciwadia wa Murithi ndaririe wega na tutaririe uria mishara no kuongererwo no ngikia ritho gatheti ya Daily Nation iranjira akone arimu nio maroire gicunje kiria kinene tondu hari mbeca icio ndagweta bilioni 21 arimu maroya 44%, andu a Borithi moe 20%,
thirikari cia county 18%, maabitha acio angĩ a thirikari 3.4%, tuthiĩte ũguo nginya kũrĩa magoti-inĩ. Ũhoro ũcio ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩwe ũgwĩtwo Lynn Cherop Mengich. Ndeto icio nocio ningĩ ciekĩrĩrwo no ngathĩti ya The Standard ĩgĩtwĩra winners and losers, arĩa marahotanire na arĩa matanahotana ũhoro-inĩ wĩgiĩ kuongererwo kwa mĩcara ĩno ya ciringi bilioni 21 honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, no mũno mũno mwĩroreri toguo ndakũhutĩria arĩa marongererwo mĩcara nĩ arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ. Ndeto icio ingĩ na nĩ ndaciona mbica yacio ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ mĩario mũthenya wa ira nĩ ĩrambĩrĩirie, na kũratuĩka mĩario ĩno nĩ ĩrambĩrĩirie wega tondũ nĩ kũrarĩ na itĩo, nĩ kũrarĩ na kũiguana, mathondeke kamĩtĩ o andũ mwena wao nĩgetha kamĩtĩ ĩyo ĩrehe nĩ ndeto irĩkũ cigũkorwo ikĩarĩrĩrio nĩ andũ a mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa Azimio. Mbica-inĩ ĩno nĩ nguona Stephen Kalonzo Musyoka na ũndũ ũmwe na Kimani Wechung'wa, erĩ nĩ atongoria, mũndũ atongoria mwena wake kũrĩa maragĩcamanĩtie kũrĩa Bomas of Kenya mũthenya wa ira gũgĩbanga ũrĩa mĩario ĩno ĩgũtwarithio na mbere. Nĩ maraugire ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria harĩo nĩ kũiga bũrũri mbere no ti mabataro ma mũndũ kĩũmbe. Bũrũri witũ ũkorwo nĩguo wĩ mbere no ti wa Kang'ethe arenda kĩ, kana Winnie Kamau arenda kĩ, kana Jimmy arenda kĩ. Acha, nĩ bũrũri ũkorwo wĩ mbere ya maũndũ mothe, na kũratuĩka mĩario nĩ ĩrambĩrĩrie wega mũthenya wa ira. Ndeto icio ingĩ nĩ icera rĩa President William Ruto Gĩkũyũ-inĩ, nĩ aratirihire icera rĩake mũthenya wa ira, na ngathĩti ya The Standard nĩ yandĩkĩte rũgano rũraihu mũno rwa maũndũ marĩa President arakĩranĩire, marĩa arekire na marĩa hihi matakĩhotete kũhingio na ereire gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Macio na mangĩ maingĩ mũroreri njetĩkĩria tũmamuramure wega, ona ndarĩkia gũthoma mohoro ma thinacara. Wĩra ũcio tũkũruta na Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Good morning, twambe tũigue andĩki twa mohoro maharĩirie ndeto irĩkũ. Wa Kang'ethe ndarĩ na ũru, gatarĩ hinya kanyuaga munju. Komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC nĩ yanĩrĩire nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra a thirikari ya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 7 nginya 10%. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Lynn Mengich augĩte nyongerera ĩyo nĩ ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, ona gũtuĩka mĩcara ya president na mũnini wake ndĩnongererwo. Basi wadi wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro ma rũcinĩ na riboti ĩno.
mwiroreri ni ngwenda gucunga muhera ni tondu wa gathina kau kanini gato nyita goko studio ka macini ici ithondeketwo na moko ma andu. Jitekeria tucokera rugano ruria tukwanjitie naruo na ni ati commission ya kurora mishara ya aruti a wira wa muingi Sarasi ni yaniriire nyongerera ya mishara ya arutira thirikari ya gatagati ga gicunjia kia 7 nginya 10 harĩ igana. Mwikiriri giti wa commission ino Lynn Megich augite nyongerera iyo ni icabithitio ngatheti-ini ya thirikari ona gutuika mishara ya president na munini wake ndinongererwo. Mase wadia wa Muriithi eno horo makiria. Komishoni ya kurora na kuiganania misara ya aruti a wira wa muingi niongereire aruti wira acio misara na gicunjio kia 10 harĩ igana. Remuneration and benefits, or the word structure and the benefits that go with it are reviewed and perhaps even effected every 4 years by the Salaries and Remuneration Commission. Mwikiriri giti wa commission ino Lynn Megich augite makinya maya moeto niguo kuiganania maribi ma misara ikero-ini itiganite cia aruti wira. This review is about harmonization to achieve equity and fairness in remuneration and benefits in the public service within the principle of fiscal sustainability. Ona gukiri uguo commission ino yugite itiongereire musara wa president na munini wake idini sabithitie mogaruruku maya ngatheti-ini ya kibururi. The review cushions against loss of purchasing power arising from the erosion in the real value of remuneration and benefits to the extent of affordability and fiscal sustainability. 5 is legal compliance. The review ensures compliance with the statutory minimum wage. Komishoni ya misara itabanagia mogaruruku o thutha wa miaka 4 ikiuga mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 musara wa aruti wira a thirikari urugameire ciringi bilioni 21.7. Ngiribotera Inooro TV jitago Masi wadia wa Muriithi. Agitiriha icera riake ria thikũ 5 gitaro-ini gia gatagati ga bururi, President William Ruto ni ahinyiririe ati gutigukorwo na ngeithi gatagati gake na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Na watongoria a gitaro giki gia gatagati makirira president ni meguthie na mbere na kumunyita mbaru hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Muthenya wa muthia wa icera riake Mount Kenya, president aruguritie tafarira cia ukoria kaunti-ini ya Nyeri, Kirinyaga, Odumo na Kiambu hamwe na mibango iria iruguritio ni thibitari, waki wa nyumba cia thogora wa thi, Odumo na waki wa demu. Munini wa president Rigathi wa Gachagua ni areganite biũ na mibango o yothe ya kurehera Raila Odinga na president Ruto metha-ini imwe. Hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana, ndio tuwafanyie kazi. Tumemkaribisha kama mfalme wetu na tumemhakikishia sisi tutaunga yeye mkono, na tumemwambia si yeye akae ngumu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kumsukuma vile walisukuma Uhuru ati auziwe uoga na mtu ya kitendawili amlete kwa serikali. Mnaweza kubali? Tukwamba guikeria na wona twacokereria muroreri ni tukwigua na kuo Bomas of Kenya kuratindire atia muthenya wa ira. We mwega muroreri ngakunyita ogeni tabarĩra-inĩ itũ ya kuraya na muciĩ Jabi waja ngoro yake ukumikora haria thikarodi igitwo haria gataka ai tũngĩkĩnjathithia ũguo oro wanjareria nongene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke ngoro yakwa icanjamuke tuthia kuraya na muciĩ ni tukĩrĩa hũngi ũhoro wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na muciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Wasiro
Ndoro ari ko kama ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wajerera ndeiro mirire atega ya Max Pro Plus. Ciraruta iria mo. Tetone weo. Arimi riu marahuthira Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no ngakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya nega ikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Pratie na thimo yakwa cikuhanaine biũ niĩ nĩndĩrauga nĩ sorry mũno aria no sawa riganĩrwo Tũrora nĩ thaa cigana ũroka makwaria mama oinoka ta wacemani rũcinĩ mwana wa cukuru mũirĩtu To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tuthi na mbere na mohoro maya na nĩ atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratereba mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Atongoria arĩa marũgamĩrĩire mĩario ĩno Kalonzo Musyoka na Kimani wa Icũng'wa maugĩte mĩario ĩkambĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩramatara o mwena kũmahe mwerekera ũrĩa mekũrũmĩrĩra. Kamĩtĩ ĩno yugĩte mũthenya wa Jumatatũ nĩ makaiguithania maũndũ marĩa marongoreirie kwarĩrĩria. Matabanĩtie mũcemanio wao wa mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩa mĩario ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtereberwo. Demonstration of very good faith and a meeting of the minds. And so one of the things we are saying is the committee members will not go out there over the weekend or whatever and begin to discuss matters that are strictly within the province of these negotiations. So you are really going to see a lot of good order from these leaders who are here. We have committed ourselves to that so that we can deliver for this country and deliver justice for our people. And we have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interests or any personal interests, but everything that we shall engage on will be for the benefit of the country and the people of this great country. We, together as leaders from both sides, have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith. Na tũgĩtiriha mohoro maya nĩ atĩ harĩ ũhũthũ arĩmi macenjagia mahinda marĩa mahandaga irio mĩgũnda-inĩ yao tondũ imera cia mbura irathiĩ icenjetie nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Na rĩu mbura ya kĩmera kĩa njahĩ ĩroneka gũkorwo ĩkiura kuma mweri wa 10 gũthiĩ nginya mweri wa Dithemba. Ũhoro ũyũ tũhetwo nĩ gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kĩrĩa kiugĩte no nginya ona mũrĩmi ambĩrĩrie kũhanda irio cikuoya ihinda inini mũno mĩgũnda-inĩ tondũ mbura matukũ-inĩ maya tũrĩ ndĩraura kwa ihinda iraya. Harũni Njoroge wa Maina nĩwe ũratiriha mohoro ma rũcinĩ. Nyana gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio itũngĩtio igũtha inene rĩa mũgarũrũku ma rĩera thĩinĩ wa thĩ kũrĩa Kenya ĩrageria kwĩhatũra ndwara-inĩ cia ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ng'aragu ĩrĩa ĩtarĩ yoneka ĩngĩ tayo harĩ mĩaka 40
kurumirira wagi wa mbura ugwati uria uretagwo La Nina na kuringana na kiama kia mutharaba mutune gukinyiria riu kuri na andu milioni 4,400 ni ng'aragu Kenya kaunti-ini 27 na thiini wa thi mabũrũri 23 ma Afrika andu milioni 146 ni magumirwo ni ng'aragu. It could be more, and this situation has not been seen before, so this is worrying. Tukiuma kimera kia La Nina riu arathi a riera marauga kuri na kimera giukite kia mbura ya muniko itagwo El Nino iria nayo itanyitwo kurehe mwaraho munene maya mothe mari ugwati wa ugaruruku wa riera uria urahutia uria murimi ahandaga riria ahandaga na ahandaga ki. There is a traditional shifting of our rain patterns. Some counties along the coast, they have started having a short, long rain season, which is unpredictable and unreliable, while the short October-November rain season is becoming more dependent and it's becoming more reliable. This means that traditionally our farmers now should start adapting. They can, at the household level, link their livelihood activities with what is emerging. This is in the effort to try to provide solutions around the effects of climate change. Utonga wa bururi wehokaga urimi uria unyitiriire gicunji kia 33 hari igana na utonga uyu wehokagwo ni gicunji kia 70 hari igana kia a Kenya no riu riera nirirehete kumenya. And 75% globally, disasters is usually arise from the extremes of weather and climate. Then you can be able to see how these huge impacts will have on our vulnerable communities who are at the rural areas. Ensuring that as we do the life-saving activities, as we try to give quick answers to food security, we are also equipping the farmers with the necessary awareness around how to reduce the risk of drought. Riu undu wa bata ni unyitaniri wa honge ciothe kumenya uria muingi uguikara na kuhe muingi ugi uikare uri na umenyo wa mogaruruku ma riera na hathara yamo. The realization that this is basically a humanitarian and development agenda and that it has to be multi-sectoral in nature. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tia Harun Njoroge wa Maina ni hatiri ha mohoro ma thinacara mohoro mangĩ nĩ ithaa rĩa thaa 3 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kimuri. Nĩ wega njikie ritho gũkũ kwa SMS nyone ũrĩa mũrauga hena ndeka cigana ona cia kũruta wĩra ũcio nĩgetha tũmũramũre magathĩti. Mũndũ gwĩtwo Tom mũkawa wĩtagwo Billionaire Hotel, mũkawa ũyũ ũkoragwo kũrĩa Embu wĩtagwo Billionaire Hotel. Geithĩkai mũno Billionaire Hotel Embu. Arajĩra viongozi wetu wajue heri amani kuliko mali. Amani ikitawala mali hujileta. Kuweni na siku njema. Nawe pia Tom uwe na siku njema. Mĩario ĩyo nĩ ĩkũgĩa na umithio tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai. Mũirũrĩ wa mũtonya kuma Ndĩia Kiambu niwe waikia message ĩyo gwa 2248 atĩ mĩario ĩyo nĩ ĩkũgĩa na umithio tondũ Kenya nĩ ya Ngai. Thengio mũirũrĩ wa mũtonya kuma Ndĩia, ngeithanĩria na mũtindie wega. He mũndũ anjĩra demo make ekuo present nĩ ũndũ wa rũcinĩ allowance. Nĩ ũndũ wa allowance ya rũcinĩ ndakae kũimwo. Etagwo George Bote. George Bote ekũrĩa Gĩthũngũri Gakoe Gakoe Gĩthũngũri sub county. Arauga tomo make ekuo George Bote. Thengio mũno nĩ ndamaku ekuo nĩ tondũ wa allowance ya rũcinĩ. Good morning Kamau, arahura maito wakwa wa boy ari Kĩmbĩmbĩ no mwĩre nĩ ngathie Jumamosi.
oyo ne Jage Red Soil thengio muno Jage Red Soil maito wa boy weke bebe Jage arajira ngura ne agoka Jumamosi oguo agathenjirwo gicogo ni agoka Juma na ndagagioka ithere tutinukaga moko matheri Jage. Haya message iyo igedona ni ya mundu okuga atia reke ndore ya cia kawaru cigana na 2-3 uguo kawaru ne ndakora mundu gwitwo egwitwo Karugo wa Kagwathi agithirikari othe akandani Gakuyu Kagwathi Mugumo-ini na Githembe Kahumbu kuria Murang'a County. Tumukumia Yesu Kristo niye jetereire hau happy rise ya civil servants na arimo ucio ni Mr. Jagon ndari atira gutuma message na thengio muno Mr. Jagon secretary wa fans Inooro FM. Mukulima kuma Murungaru arajera kwa gutire na uru no thayo aya by the way goko nako kuraire gugichichia ndikana Murungaru kwebura mukulima gokwereire egichichia ona thaa ici cia noyo irathi na mbere na guchichia. Aya Timo Kajeri aranyua chai haria Hollywood Hotel ikoro kuri ari Muru baridi iko mingi no ni murugeirwo chai wega ne wa Hollywood. Chai ni mwega ni uhuranaga na heho na ugeithia andu othe ari Muru na wona yori ugeithia yori muno wa mitumba na umurie kana na jacket njega ya heho. Haya message icio ngedecirore nacio kwa WhatsApp yakwa ne ndona mundu gwitwo Kawaya githeka muno Irongo my brother Kawaya we kuria Ruai ne wa njira ngie na mahinda mega shunjaga na wetaguo na utigire mburi cia kwitire kira jamu Ruai. Good morning Kamau go call Kalau Town Nyandarua County ne twara hokire o wega geithiria Mr. Joroge o haria hothe ari njira gwa githejina wa geithio haria hothe uri ni Gathu wa Skylink kuria all Kalau. Good morning. Show ikopoa getheria mam na dad mekarati na Mathira Nyeri County mera no ndirathoma oyo atago Ian wa Nibs College asante sana mam na dad malikarati na Nyeri ni maigua geithi icio ni thinashara na nuthu na irego kinya thinashara na nuthu meciria makwa matikoragwo ndungi makoragwo makihura ngatheti na tondu cie methaini na ndona Joshua Mwangi wa Githinji ni aguoria page cigana na mwena uri onge cia ngatheti ni wega ona twaikeria tucokererie na gucimuramura ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard toria ciandikitwo ni aria maciandikite ithuĩ no gucimuramura na tutigithoma ndeto ciothe ni nyingi muno tungithoma ciothe matemo megutukora haha uguo ni kuhutia hau na hau na muno haria haratwarana nawe mwiroreri kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa hatari kuongerera kana kurutaruta ona hatari kunokoreria kana gutenderia tiga gucithoma ta uria ciandikitwo ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation niguo nguona ari wega na eketo kiruta wira ucio tondu ni Gikuyu woigire mweri uri nja ni wiroragirwo. Mobile wallets ni itaithĩtie kuhuthia mirihire ya bills ta mortgages, roni, marihi ma nyumba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye biz na ikuwe non-stop. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maonalats Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya tugacoka tugakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu tugacoka tugakwĩra wĩna ngiri 50 no anjie kũrĩha mũgũnda waku tucerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victor Plaza tuhũrĩre thimũ 0701
82 82 82. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. Good. Thengio muno muroreri o ringi ne wega ni kunyitanira na ithuĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura magatheti na my brother haha Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ akinya kuma kũrĩa kwao Gaturi mokagira town ya Murang'a kuma na thutha. Yes, good morning brother. Good morning. Kwega rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega na thengio kinya nĩ ndũ kũrĩ Ngai nĩguo tũhotithia gũkinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũka tũmuramure marĩa marekĩkire ira tondũ makĩandĩkĩtwo na marĩa marerĩgĩrĩrwo gwĩkĩka ũmũthĩ nĩguo na njuge ũtũguo gwa ndauma Gaturi no tutingagĩrĩra taũni ya Murang'a na niũnjure. In fact andũ a Gaturi nĩo makinya Murang'a tene nĩ ya mbere gũkinya Murang'a nĩ wa mbere gũkinya taũni ona nĩo investors nĩo maigĩrĩire taũni ya Murang'a na no ndagĩtũmwo nĩ ngeithi ndaciamũkĩra na Murang'a nĩ kwega nĩ gwĩ thayũ na muthenya wa ira ndararũgamagio barabara kinya nĩ andũ itoĩ makanjĩra wathi ũgeithie gavana Kamau wa Kang'ethe ndageithĩka na nĩ aruta wĩra mwega. Asante sana. Na mũndũ ũmwe itangĩenda kumuhituka tondũ university tawe nĩ mwarimu Kiritu nĩ retired teacher akoretwo arĩ headmaster wa ihinda iraihu harĩa Fithuramchi school anjĩria ngũgeithie na woka Murang'a rĩ ũtigae gũkinya Kaharati goka mbere na nĩ ngũka ica kwĩtwo nĩ ndĩenda gũka kuona njamba ĩtagwo rĩrĩ Martin wa Murang'a Shato nĩ ndamuona ndĩenda kũmũcerera mũndũ ũrutaga wĩra mwega mũno wa kũrehe andũ gũkũ Nairobi kũmainũkia nĩ ndĩraigua ngenda gũcerera andũ acio twarangia nao na wona woka rĩ o hau karonda bauti karĩa kanini mũno ũkĩingĩra Murang'a town nĩ kanini mũno kagũthagwo mũno kadoti he mũtumia wendagia matunda hau ũkagerera hau nĩ yakũhe kaipu. Okay, asante sana. Thengio twambĩrĩrie rĩkũ ndakena gũkuona tũkwanji na ngathĩti ya Daily Nation na ĩratwĩra ũrĩa thirikari kamĩtĩ ya mĩcara SRC ĩrarorire mĩcara ĩrona atĩrĩrĩ SRC he bata ĩgerie kũgucia andũ aya methĩ mambambate igũrũ kĩmĩcara ĩraigĩrĩra ciringi bilioni 21 ĩrauga icio ciganwo nĩ arimũ borithi jeshi o ũndũ ũmwe na aruti wĩra thirikari cia county rĩu andũ arĩa marĩhagwo mũcara wĩ thĩ acio nĩo maragunĩka mũno mũndũ wa mũcara mũnene rĩ no eterere hĩndĩ ĩngĩ ona kwĩ handũ tũkũmuramura tuone atĩrĩrĩ president na deputy president rĩ wao ndũnahutio no ti tondũ ndũngĩrahutirio ona ũkonera kuongererwo na ka percentage kanini nĩo mararegire nĩo mararegire ũtanathiĩ page ĩngĩ tambĩ rũgamia hau page 1 tuone ũrĩa cikũgaywo tondũ mwarimũ nĩwe wamba wanĩrĩria nyingĩ araheo 44.2% ya mbeca iria irasetirwo aside na nĩ bilioni 9.5 icio nĩ cigũthi kũrĩ arimũ security forces nĩ thigari citũ jeshi nacio ikũnengerwo 4.5 billion andũ arĩa marutaga wĩra gwa county onao nĩ mekuona kĩndũ bilioni 4 ĩyo nĩ 18.8%. Other public officers aya nĩ aruti wĩra aya ngĩrĩu arĩa milioni 745. haya ũngĩthi kũrĩa gwa county rĩ nĩ kũrĩa andũ metagwo county state officers acio nĩ ta deputy governor the governor CCs nĩ wacio ona no mekuongererwo kĩndũ milioni 408 ĩyo nĩ 1.9%. andũ angĩ makuongererwo tĩra marutaga wĩra kũrĩa rũhonge-inĩ rwitũ rwa magoti arĩa matũcirithagia na arĩa magĩkoragwo kũu magĩteithĩrĩria arĩa macirithanagia na tondũ marutaga wĩra mwega no wa kwenjera kĩhoto rĩ nĩ mekũnengerwo milioni 305 maunane angĩ makuongererwo nĩ arĩa marutaga wĩra kũrĩa kwa executive state officers icio nĩ office ya president deputy president na rũhonge rũu rwa cabinet nao nĩ makuongererwo milioni 126 arĩa mekuongererwo tũnini biũ rĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe rĩ nĩ arĩa marutaga wĩra mbunge
na ngwĩciria no na hau kabere no nĩo mongereirwo tũingaingĩ kana ũkorere ti aingĩ Karu no arimu nĩ aingĩ mũno. Arimu nĩ aingĩ. Ngwĩciria ona ũingĩ wa andũ nĩ ũramata. Aganũ rĩ. Gakorera aganũ nĩ anini. Nĩ makũhe milioni 78 na 880. Rĩu ũngĩgĩthiĩ hau ũkwenda tũthiĩ page 7 rĩ. Tiho ũgũgĩkora ũhoro wa atĩ ona MCA rĩ. Nĩ mongerera kanyamũ. Harĩa kĩanda rĩ. Bara ya MCA nĩ yarũa mũno. Karanja wa Mariamu MCA wa Naivasha nĩ yarũa bara ĩno biũ. MCA nĩ marongererwo kĩndũ. Marongererwo kanyamũ kani. Tondũ nĩ kuma 144 igathi 164. Mongererwo 20,000 nĩ njaga gũkĩra kwaga. Ndaiguĩte ta mendaga makinyĩrio ta 400. Na nĩ maheanaga itũmi makauga kwao rĩ nĩ korokagwo. Iganĩra ina kĩbaũ gĩkĩ muongererwo. Nĩ kũrĩ matanongererwo. Nĩ kũrĩ matanongererwo. Ũguo Wanjiko MCA oka kwanyu Harambe mũtikamwĩtie kanyamũ kanene. Aruta ngiri mũkaiganĩra. Ndanongererwo kanene. Onaga kũruta kĩndũ na nĩ amũhe ũhoro nĩ amuonia gacĩra rĩ mũkaiganĩra tondũ MCA na nĩ arataka ndĩ na ingĩ mũno mongererwo ngiri kĩbaũ tu ngiri 20 peke yake. Haha no hoto kuona ũyũ wa CRC akiuga atĩ president na deputy president nĩo maraugire ithuĩ tũtikwenda kuongererwo kanyamũ kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũikare ũguo tũrĩ. No ndũĩ nao mũcara wao no mwega. No ndũĩ gũtirĩ mũndũ thũire kuongererwo. Gũtirĩ mũndũ itiganaga nĩguo ũguo maugĩte matikongererwo rĩ no mathaĩrĩra mũndũ mbeca icio ciahota gũthomithia kana. No arĩa mongererwo nĩ prime cabinet secretary nĩwe Musalia Mudavadi, cabinet secretaries, governors, attorney general, head of public service, secretary to the cabinet, all the mongererwo na gĩcunjĩ kĩa 7.14%. Icio nĩ kuga rĩu marakinyia mũcara wao 990 matiyo gakũmi maikũthe milioni. Na haha ndongereire marĩhi ma njoherera mũndũ ũmwe ndwĩkĩrĩte acia ma allowances mũndũ ũmwe. Harĩ ũngĩ nake Inspector General wa borithi, Director wa National Intelligence Service nao marongererwo magakinyia 800 849 nĩ moimĩra acio na njahĩrĩra hatirĩ. Haya no tũngĩcoka ha rũgongo rĩ no tũkĩrore aya a kĩwango arĩa mongererwo na wĩingĩ nĩ arimũ na nĩ marutaga wĩra mwega mũno, nĩ borithi, nĩ arĩa marutaga wĩra in the discipline forces na aruti wĩra a county government. Na nĩ ũgũthoma woni atĩrĩrĩ atĩ CRC marauga marekirio nĩgetha kũnyihanyihia mwanya ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda inene gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa ũheo mũcara mũnene na ũrĩa ũheo mũcara mũnini. Na ndona haha atĩrĩrĩ Mwangi megũcokerio kuma mweri 1 Julai nĩ ũgũcokio thutha. Koguo mũico wa mweri ũyũ rĩ MCA ndongererwo ngiri 20 akona ũciĩbote. Ũguo na house level Ako kalio kaigi. Gatiko mo kate. Ako kalio kaigi. Kale by the way, town 1.5% ya gross. Ya gross. Leo ne dakiona ate mekugirona gatagate ga 3% kinya 7%. Na ne ko backdate kuma mweri emwe mweri wa Julai ukwenda kuongerera atia. Tukwenda kumuria atiriri. Tondu mwakiroro wega na mbeca cimurongererwo nima igoti rĩrĩa rĩarĩhwo nĩ Kenya rĩ mũkĩmarutĩre wĩra moka ofici-inĩ cia mũingĩ rĩ reke makona tofauti ya andũ arĩa mararĩhĩtwo kanini na hau na arĩa mongererwo. Tukerio cia mĩcara ha page 6 rĩ kũrĩ arimũ maritaire tene na makoretwo magĩkaya mũno na tũkoretwo tũkĩaria haha mũno na Njoroge wa Gĩthĩnji atanathiĩ rũtha ũhoro wa mũcara pension ya mwarimũ ũyũ wa ritaire amwe nĩo matũthomithirie na gũkerwo nĩ ciarĩhwo ningĩ gwatuĩka ti ndĩhe. Na rĩu waziri kana cabinet secretary wa gĩthomo gwĩtwo Macogu agĩcokia kĩũria kũrĩa nyumba icirĩro ya Senate aratindĩkĩtwo mũno nĩ senator wa Embu ũgwĩtwo Alexander Mondigi tondũ aramũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwarimũ aritaya pension yake ĩtagĩrĩre kinya mĩaka 2 ĩtarĩ ramũkinyĩra ona angĩmeterera mĩaka 20 na aruti angĩ a thirikari yao ndĩikaraga ũguo. Tarĩu ndĩna arimũ 23 maritaire gatagatĩ ka 1998 nginya mwaka wa 2003 matarĩ matũmirwo ona ndururu. Ndio nĩ mĩaka igana tu othiri makĩria ma mĩaka 20 ndarĩ ona kĩrĩa gĩake. No rĩu waziri Macogu nĩ arauga atĩ nĩ instructete rũhonge rũrĩa rwandĩkaga arimũ TSC atĩ mwalimu a retire failo yake eka process within
mieri ĩrĩ igakorwo kinyete nyumba-inĩ ya pensions department nigetha akambĩrĩria kwamũkĩra. Uguo nĩ kuga mwarimu aritaya kuringana na mĩario ĩno ya Macogu akĩnina mĩeri 6 akorwo ena pension yake yothe. Mũndũ ũyũ gwĩtwo TSC rĩ nake kũrĩ handũ akuga atĩrĩrĩ, aroiga atĩa? Akauga atĩ treasury nĩyo ĩcerithagĩria na akauga atĩ mwarimu akuhĩrĩria kũritaya atigĩtie mwaka ũmwe rĩ nĩ akoragwo erĩtwo kana nĩ aheagwo notice nĩ ũraritaya mwaka ũyũ ũgĩthira. Ũguo akauga atĩ documents ciake ciagĩrĩirwo kũ-processwo mwaka-inĩ ũcio araritaya atĩ akiuma rĩ pension yake akamĩamũkĩra mweri-inĩ ũcio. Mĩario mĩega mũno ĩraririo nĩ Senator wa Embu Alexander Mũndigi, mũteteri wa ma wa arutani, araugire this is a person who was getting a salary every month and delaying the pension for more than 2 years is unacceptable. Na ndiyo kana Senator Mũndigi arĩ mwarimu. Nani hau ndiyo no njerio nĩ andũ aya. Tondũ akĩaria ũhoro wa arimũ rĩ nĩ akũiguĩka nĩ akwaria na ũritũ. Na ũritũ. Na nĩ ta kũmenya kĩrĩa mageragĩra. Gwĩciria ona rĩrĩ gũtwarĩrwo mathĩna nĩ arimũ aingĩ. Number 2 gũkorwo mũndũ thikagĩrĩria andũ na mũtongoria muma andũ. Nĩ kwa atongoria angĩ matendete andũ. Monaga andũ mareherwo mathĩna nĩ andũ tarĩ ruo mareherwo. Uyu nĩ atongoria arĩa mareherwo ũhoro rĩ mawoyaga torĩa niĩ nayo tuoyaga gũkũ studio na magathiĩ gũcaria kĩhonia. One no kũrĩ atongoria angĩ matwaragĩrwo ũhoro makaira ngoro. Nĩ arĩa ndakwĩrire mauga noted. Ũkaigua yoro noted. Kana gakwĩra thiĩ ũkone PA. Ta twathurire PA. PA wathurirwo. Ti twathurire PA. We nĩwe wathurire. Ati aria na my personal assistant. Hatire handũ niĩ ndonire personal assistant ballot-inĩ. No wega ngwĩre na andũ aingĩ arĩa makinyaga hĩndĩ ya kura ikaga kũigana. Ũngĩthikĩrĩria Wanjikũ mũno akĩaria augaga andũ arĩa ũrandĩkĩte obici nĩo matũma tũkũrute. Ũguo mahe wĩra no acio mahota gwatũma wĩinũke. Tarũgama page 5 Mwangi. Haha mĩario nĩ ranjirie mũthenya wa ira na twĩgwĩkinyia kuo. Onokorwo tũrarũgamĩtio haraihu tũrarũthĩrĩria na niĩ nĩ ndĩronire mbica ĩno ya ngeithi ici Kalonzo Musyoka makĩgeithania na Kimani wa Icũng'wa na magũtheka megũtheka mũno. Ona ndũngĩciria harĩ ũndũ woka kwario. Ona ndũngiuga nĩo marathia nĩ gũkũrana na mĩahũ ĩrathia maandamano wiki ta 3 thiru. No rĩmwe nyona ta andũ moka kwĩhũra gĩthũri mũingĩ-inĩ no macamani marĩ erĩ gũkahore. Tondũ andũ aya mararirie no horeru mũingĩ mũno na marauga nĩ maiguanĩra nĩ makũform a technical teams cia timu cierĩ iria igũteithĩrĩria kũiguithania kana gũkorwo na agenda ĩmwe. Rĩu handũ ta hawe ndũkĩrĩho mũno tondũ wewe wa technical bench. Taha wagĩrwo kwa technical bench ya tutikire turagĩkinya hau we. Ekatoba tukire technical bench ya governor 048. Nĩ hega. No Ngai angĩgĩtĩkĩra rĩ no tũmere atĩrĩrĩ agenda ĩyo ĩkĩiguithanĩrio rĩ matikariganĩrwo nĩ Wanjikũ. Agenda ya Wanjikũ ndĩkariganĩre. Nĩ ndĩrakenio ndĩta mũndũ wa bũrũri ũyũ nĩ mĩario ĩraririo nĩ Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa. Kwaria wega ma gũthoma na gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ. Thoma. Na ndĩta mũndũ he kũrĩa kũkĩngenagia na kũrĩa kũndakaragia na ndigũcia ndĩna mahĩtia ngiuga ndĩ mũkenu nĩ Icũng'wa araugire atĩrĩrĩ we have indicated that we will engage on the basis of mutual respect. Atĩ nĩ tũiguanĩire kana nĩ tuonanĩtie atĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ũhoro wa gĩtĩo. All in the interest of Kenyans. Tũrongoreirie matanya kana merirĩria ma Kenya. We cannot afford to fail in this process. Tũtingĩhota kũgũithia a Kenya thĩinĩ wa process ĩno. We have serious issues before us. Maũndũ marĩa matũng'etheire nĩ maũndũ mena ũritũ. And we may agree on some mamwe nĩ tũkũiguithania and disagree on others. Na mangĩ twage kũiguithania. But we are coming to the table in good faith. Tũkĩiguithania na tũkĩaga kũiguithania rĩ tũgũkorwo twĩna ngoro theru. Harĩ niĩ rĩu icio nĩ ciugo cia goro na cia bata mũno. Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa thengiũ. Timu ici mathondeka rĩ tondũ Kenya Kwanza ĩrerio thiĩ mũthondeke timu yanyu na inyuĩ Azimio thondeka timu yanyu mathi maharĩrie document iria ikarĩrĩrio mũthenya wa rũciũ Friday. Tondũ agenda tũtiĩ tũraiguithanĩria rĩ hivi tambei mũthiĩ nyũmba yanyu tarorai one na inyuĩ thiĩ kwanyu tondũ hena maũndũ ta marĩkũ ũguo marehetwo metha-inĩ nĩ mĩena yerĩ no tũhutie mamwe mamo. Mwena wa Kenya Kwanza
uhoro ria wikiriirwo kana mahana ta marehete metha-ini ni uhoro wa kuga ati wa IBC commission acio ma gukorwo makiandikithio uhoro ucio ungi ni uhoro wa giturwa kia prime cabinet secretary kwina giturwa kia mutongoria wa mung'ethaniro na haha Kenya Kwanza ni makoretwo me careful muno ti giturwa kirathondekerwo mundu aca ni giturwa kia mukenya bata wa giturwa kiu thiini wa bunge hena uhoro wa ni twali uhoro wa gender to that gender rules na hena uhoro wa ikigina kia ukuria wa matura nekio CDF Azimio nake akoiga atiriri okite na uhoro wa garama ya muturire iguru ndari riganirwo ati ni gwathuranirwo 2022 arenda tuthurime moimirira macio akauga ni arenda kurungamio uhoro wa kuingirirwo ciama cia uteti Azimio agacoka akoiga atiriri bururi uyu ni uri wabici ci thini wa gatiba wabici icio ciko thini wa gatiba ri iheo gitio giacio gwiciria marongoreirie uria president akoretwo akirutithania wira na abunge kinya mwena wa mung'ethaniro good no hena kia muico hana gwiciria kinoritu ati uhoro wa kurorwo ringi kwa mihaka marenda yongererwo hau ucio ni wathoma haria paragraph ya gatatu haria ya kumana na muico marauga ati uhoro wa urori wa mihaka ni marenda wongererwo hau riu maraugire o timu ithie ukeru na mayo document iyo macemanie Friday marore no ri Jumatatu niguo ndathoma mohoro-ini ri he maria makaiguithanio he maria mana ihenya he maria pita he maria goja muciukani araugire uhoro turenda kurikia na ihenya niguo ndio kana ukureka turore page namba 4 in the interest of Kenyans he nyumba yakitwo miaka 37 kaya kagwo naki aga yambiriirie tugiuka guku 37 years nyumba yakagwo nyumba ino ri ni headquarters ya neki National Examination Council makite nyumba 37 yakagwo higari mwa muthenya ona kone higari mwa muthenya ri ni grade eku miaka 37 ona kuratuika mwaka ucio muthiru ri thutha wa inegene muno ri ni maingirire ku ni mambiriirie ni mathameire ku no mathameire ona itarikite ndirikite kuhakwo rangi wega riu marauga atiriri na ni mahuthirite mbeca nyingi mutumanengere milioni ingi 500 marikie riu gwaka mubunge ogwetwo Mr Boy ngwiciria ni mubunge wa kuria Kathiani ni mwaria ma arauga atiriri kwa miaka 37 ri ni gukoretwo na andu meitaga contractors na consultants na aria mahoyagwo kirira kia mathondekete mabilioni ma mbeca o mwaka ino akiri ng'ombe kamagwo ikamitwo miaka 37 o budget ya thomo ikongererwo riu marauga ati maneo ingi marekiririe gwaka tondu marenda gwaka nyumba ithatu inyitanite tawa A tawa B na tawa C maracita mitihani house na makauga ati horo warongoreirie kurehe services ciothe cia ruhonge rwa neki nyumba-ini imwe no morio niki giatuma nyumba ino ya kuhinda iraya uguo ri maraugire tuneagwo mbeca tutinuko maneagwo tugucita atia tubeca tunini tunuthu twa bia no na kono tunuthu ri miaka 37 ri icio no amia thirikari cigana miaka 37 kwari iteke kwari hindi ya Moi ya kwa hindi ya Kibaki ya kwa hindi ya President Uhuru hindi ya William Ruto na President Twitter ona riu no irakwo ndirarika tutiika ni gakorwo giakwo hindi ya ucio tutakugweta uri ogoka na tutiwe no ikoretwo yakitwo miaka 37 tuthie page thirinde to iria cia kia cia mutumia uria wa kuria Thika borithi marauga atiriri maria na andikia mohoro matonya muci ucio ri wa mbere ni gwakorirwo nyumba thiini ri TV ejurage haya bed sheets ci hurujukanite gutire kindu kiari na kiria kingi ati marauga nyumba yo ni tayari na mundu waingirite wacaragia kindu na ihenya wa keri ngoku ici ri ni kung'eo cia ng'etwo ngui iria ri tathumu yahetwo cucu onake ri tathumu ahetwo tondu marauga ni mareciriria no gukorwo ni kuragwo oragirwo tondu gutire hindi angikorwo
no wagithenjire ngoko ici no waingiria nyumba mukuino no waingiria nyumba kiharaga nindo ciothe tareke tuthome uria aria mena siro marauga atia analyze situation yo thora turakorire kuuri na tugiconsider age yake ri miaka 82 ri no uria turakorire ngoko ciake 20 na kagui gake gakuite hauri na mwiri wake ubuthite ri tureciriria tutingiko tukihitia tukiuga he mundu abangite kumuraga na undu ungi wa makia ni atiriri tamenya gutire mundu wa family yake uri urathi kuo mwandiki arathiete kwa giciria gukora tent hamwe ciekiragwo kundu kwagya mamboresi arakorire gukirite ki ta mai me mutungi no horo wake hari muru omwe wa jerire aikaraga mita 800 ndangithie mwiri wi mosari ya thika thibitari wa thika ndangithie na kahinda-ini kau kuma hindi ya mwiri woirwo na ti mwiri tondu ni mahindi ni mwiri mubuthu ndangithie gutithiete mundu muka wa murio na munjetikerie ndimwe toguo niguo kugitanaga ri muka wa murio na mahuthira gacira kamwe na nyina mathainiro ni nyaciara kana ni nyaciara we gikoni kirora hanini ndangitonya kwa nyaciara we kurora na kuratwiko nake no mwarimu na ageraga gacira karia nyina ageraga no ndangitonya kungetia muge kumurega muoyo na kinya huruka mumuregei na ni amuceria na akimurera Njoroge wa Njuguna niwe waitura niwe warigirwo muci uyu ri cucu ko ari okuo niguo magitanire makiwa muci uyu ni urorwo kuhana atia na tamya muci uyu hakuhi na cukuru hena cukuru wiho na kuratwika muthuri wa mutumia uyu ri ni makoretwo matiganite ahikia mutumia ungi na kuratwika muthuri wake arutaga wira kiganda-ini kimwe kuu Thika kia uthondeki wa matunda fruit processing company riu ri thigari cio ri ciraugaga uri ucio nake uyu urio ri akoiga thie Kiambu Road gwa CID ni horo wina kieha muno ati mieri kenda cucu akuma akuire gutire mundu uramenyire na no nake kaya araikaraga ika arari mwitindia wathoma tumaundu turia kuratwika aragereire ri tohoro cio wa gukihikiririo gacungwa ni goka tutiui kana ni agukinyitwo ni depression agakiikaria no na anyitetwo ni depression ri we ciana ciake ri na arata ake ri ni mugukimena mundu to ni anyitwo ni depression kana ni akura ni mugugite mundu runyanjara-ini muci yake iyo mami wanyu maitugu wa mucerire akimurera na ti ati nduri guku bururi-ini wi mita 800 kuma hau na ndungithi kungetia maitugu ona tucucu twake ri mwari wa nyina ni ari arari andu ao gacungwa gaka nako geku kai gatararoraga muirue no gagithi kuu kakiingatithio no ni hekunda hakirorwo kana ni kahu tondu horo cio wina borithi na rũhonge rwa DCI ri reke ni magutwira no ni horo utageirwo gukahanika hindi ingi andu ni marore aciari ao na akuru ao niguo thengio mwangi tuthi page 10 wigue andu matari maria bunge ni horo wake hama andu twathurire mwiroreri na ndari atumuka ona kiugo good morning bunge kana good afternoon ona ndari atoraga thina gakwa bunge mubunge wa Kasarani witagwo Ronald Karauri ona tanapa kwira mwiroreri no uri kuratwika andu aya ri makoragwo me active muno na foko micemanio-ini ya mathiko press conferences na religious gatherings mathia mathiko magathie mahunjio-ini magathie kesha ku nikuo maragiria no thiini wa bunge kuria wathoturagirwo ri kuria mundu angithia atware mathina makwa maiguo na mahingio ri matiaragia mubunge wa Kasarani witagwo Karauri ndari aria bunge mubunge ogwetwo Samuel Arama ndari aria bunge muthoni marofu wa kuria Ramu ndari aria bunge Elizabeth Kailemia uyu ni wa Meru ndari aria bunge Oscar Sudi ena miaka 10 riu uyu ena tamu igire atari aria aragia TikTok ajana na ugiuretwo Paul Chaboro ndari aria matire maria andu aria maragia bunge muno ni Azimio no he senator wa guku gwitu agwitwo Kinyua
Kenywa nĩ mwaria Senator Kenywa nĩ mwaria nĩ mũteteri andũ arĩ kipia biũ ekiritwo gĩkabu-inĩ kĩmwe na senator wa kũrĩa Nandi ũgwĩtwo Samson Seragei na senator wa Mombatha ũgwĩtwo Mohamed Faki na senator wa Migori Eddie Okech. Gũgatuĩka senator aya nĩo makoragwo na contribution thĩinĩ wa Senate ĩrĩa ĩcũkagĩrĩria kana ĩrigagĩrĩria na kũrehe mawatho substantive legislative discussions in the Senate. Atongoria arĩa least active thĩinĩ wa bunge least active nĩ ndaremwo gũthoma nĩkũ tarwa paragraph ya mũico biũ Mwangi no ndaigua ta ngoremwo haha least active thĩinĩ wa bunge. Reke njĩre mwĩroreri atĩ atongoria arĩa thĩinĩ wa bunge matiaragia maumĩte Vihiga, Samburu, Garissa na kaunti ĩrĩa ĩkũragia waru na Minji ĩrĩa ĩna senator ũrĩa mũnini mũno ĩrĩa governor 048 amĩroraga ta iria rĩ riko kaunti ya Nyandarua. Atongoria Nyandarua murerwo participation yanyu thĩinĩ wa bunge ĩrarange from 0.5% to 0.7%. Kinya hau kinya ndeto icio hau nĩ maragia mathiko-inĩ nĩkĩo andũ a Nyandarua matwĩre na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo tondũ atongoria Nyandarua kũratuĩka kesha nona kesha rĩu kũu mainaga mũno makĩaga andũ no gwathio kũrĩa gũciragĩrwo rĩ nĩ 0.5% contribution yao na tũkĩaria ũhoro wa Nyandarua njĩtĩkĩria kana ndige tũraria ũhoro wa Kinangobu Karaũ Kĩbĩbĩri na Ndaragwa Njororoko nĩ twatige ĩngĩ aca tũtinatiga ona kĩ thĩinĩ wa bunge na nĩ ũrona maranyita 0.5% hĩndĩ ĩrĩa akũrĩa Nandi participation yao thĩinĩ wa bunge ĩrĩ 7.8%. Atongoria Nyandarua thĩinĩ wa bunge mena E grade ya E ĩyo nĩ E atĩ kinya standing orders rĩ nĩ ciacenjirio bunge nigetha ihotithie kana ciĩtĩkĩrie cabinet secretaries gũkaga bunge gũkorwo kuo cikaro-inĩ cia bunge no na kũrĩ o ũguo rĩ mationete kinya bata wa kũria acio moka kũu bunge ciũria. Ndeto ici ti Kamau na Mwangi marehe ciandĩkĩtwo nĩ ngathĩti na cirutĩtwo kwa mũndũ ũrĩa ũthũrimaga atongoria mĩtugo yao na mĩgendere yao ĩtagwo Muzalendo Trust. Ararorire nĩ amaragia nĩ amatetaga tarĩu kwĩna issues nyingĩ mũno cia kwario no na arĩa marĩtie bunge nĩ matũteteire mũno aruti a wĩra arĩa mahamagwo kĩmwĩrĩ mawabici-inĩ magatetera aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra rũraya andũ aitũ arĩa mathiaga nja ya bũrũri nĩ mateteire ũhoro wa NHIF nĩ mateteire ũhoro wa andũ kũnyarirwo nĩ borithi nĩ mateteire ũhoro wa mathibitarĩ ma kwao nĩ mateteire ũhoro wa gĩthomo nĩ mateteire ũhoro wa barabara no gwitũ gũtirĩ mathĩna mau nĩkĩo gwitũ kwĩna 0.5%. ona hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragia ũhoro wa Sakahora rĩ na ucio ti ũhoro technical mũno rĩ matanakiuga ũndũ matingĩtumũka matiaragia bunge ndũĩ tibubu cikoragwo kuo bunge nĩ nyũmba icirĩro na no kinya ũkorwo nĩ ũraciria no ũrĩa tũĩ kwari na kanua no wari na ciĩko kana ũgakĩra ona matiandĩkĩte capitation gakinyĩra speaker hau rĩ hau andũ a Nyandarua nĩ mũkũbatara matua matuagĩrwo bunge mũthi mũcemanio wa keheri-inĩ ũgwĩtanwo no mami mwega rĩ no amwĩte tũthi back page president arauga atĩrĩrĩ nĩ arutĩte wĩra ekuga atĩrĩrĩ ona nĩ ahotete kũrĩha mathirĩ makinya o birioni 300 na economy arauga rĩu nĩ njega nĩ stabilizate rĩu nĩ tũkwanji gwĩkĩra mbia mũhuko Mwangi na akauga nĩ arona nĩ gũkũra na kuma 7% ĩthiĩ kinya gĩcunjĩ gĩa 15% kahinda-inĩ ka mĩaka 5 yũkĩte nĩ hega kũngĩkĩũthiĩ ũguo kũngĩũkahega ma ona arauga by 2030 mikakati ĩrĩa ekĩrĩte na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtũma economy ya bũrũri witũ wa Kenya ĩgakorwo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 20% President William Ruto araugire hĩndĩ ya wathani wake cartels cionete rũkũngũ cartels itikoinia gũtũ Kenya
nigetha Wanjiku uria wi haria thi ateithike na akauga atiriri yes currently ni kurekwo uhoro wa value addition na ni mekirite 50% ya value addition thiini wa cai nigetha iongerere kiria mukulima ekiraga muhuko arauga atiriri ithuiri twahotire kuhura deep state na system magicoka matuhote ati ariu me mung'ethaniro gwiciria hau ni karaida gotetia arauga ati ingikiruta wira uyu ri na ni twahotanire kwina deep state na system ri niona ta makahota 2027 araugira niwe munene wa thirikari na niwe munene wa bururi na no nginya atugitire ithuothe a Kenya na agitire gatiba ya bururi na ndegwitekeria ngahiha guku bururi uti wa ngahiha na tondu no tureroreire icera ria president kuria Mount Kenya ri kuria maundu maigana ona mara turonire na no korwo mwandiki ndakimekirite haha ri kwi maundu tukuona ona twikumona mohoro-ini tohoro wa mbere ri ni tukuona mwecimu kanini kega ri agakieni no mwendewe mwecimu Ngojiru wa Mbuguri ona president ni araugire twoka hindi wenge ni akaria aya Wanjiku ni araugite ni arenda amageithie ona maito Sabina ri onake no akwendwo mubunge wa kuria Kiharu Ndinde wa Nyoro ri agwetwo ri gukwa mbururukwo muno na to Murang'atu ona muthenya wa ira haha Thika wathie Nyeri ne gatwira igatuonia atiriri Wanjiku ri wendo uria endete andu a Kenya kwanza naguo ri ndari arauma hau warora wega ni ukuona kinya mumirire uria Wanjiku araumira guthikiriria na gikeno na gicanjamuko kiria gikuo ukona Wanjiku ena mwihoko munene na thirikari ino ya Kenya kwanza ndikwenda gutunya microphone no wona twathie gatheti ya The Standard ri ni ukuigua rauga maundu tofauti muno ni tukuona no wandikite na no ugite ni rugano rwandikitwo ni riri ni ndungu wa Gacane Mount Kenya region yet to see fruits of Paul pledges to boost economy haya no na kedo agacoka ndikwenda tumura muretha ici agacoka akandika page ici igere agacoka kauga Ruto towards central in bid to take the pulse of restless residents ni tukwimura murai tuone kana kiongo kia rugano ruru ri ni kiratwarana na maria andikite guku thiini ici ciothe ri ci ngoro-ini agacoka agatwira president atana kinya handu ri kwina ini mareragwo thii mwitane na andu makaina kigoco ethika ri aini mekeno makera andu umira ni mahitia ti mahitia no ni waigua andu ni kwi mangikirwo na marege guka ukai ni akinya yoyo ndui twanona mundu wetana na gutiukagwo ukai ni ngatheti iroiga uria kurekagwo tariu kungituika ni uracera handu ri andu meyumirite merite ri kwerwo ni uroka ni mokaga riria ndauga magirwo ungikorwo urauga magirwo magoka ri ndui ni mangigirirwo na mage guka ona kirikaniro ni tugithomaga handu iruga rietanitwo andu makiaguka kugirwo na kwirehe ni kukwega wetwo ri to nginya witike ingigutumira ngari ri ngwire ngora haria kana wirehe na maguru ri kiria kiho ri na gavana ni gatheti ya The Standard gatheti ya Standard ha ni tukumiuria kiuria ri andu acio marokire mucemanio ucio ri ni marendaga kumira itondo no makirwo na makoro matirenda guka no merwo ri ni marokire wanjira njuke tumuramure magatheti ri ni ndokire itagutumeire ngari kana tigiti no ndu ni ngia kwirire nduguka ndiguka Mwangi mweri uri njari ni wiroragirwo tukwirorera uyu ni gikuyu woigire thank you Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini nye, mama cha harusini, ako mama cha kai ngwangine. Kai gere, kai mun ga ko
How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetabdai, only on Viusasa. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Roiro Juakali Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska, mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska, na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega, tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera na Roiro Town, Greek Towers, First Floor, kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725, na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya oro ucio, na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro mwega ni ati no urihe kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Good. Dalirwa atiriri ni mutigaire Gigi Kariuki. And may he rest in peace. Ndamureha guku muno mutigaire Gigi Kariuki. Anjirire thirikari ni tharo. Netharagwo na kwaria. Yes. Gutumira hakiri muno. One. Na kinya moko. Na ni ukaroraga hindi iria wona mundu agikorenda ka bilioni ka barabara. Ukarora kuona mubunge wa kuna tutakugwetania cunga kana ndararia ukamugwa mbere ukoya. Riu ri nderirwo thirikari ni tharo na tharo ni nginya kwaria. Ni wathurirwo ugithie mbunge ugikira ugekira kanua turembeko. Ona mundu gwitwo Karanja mamunanagia telefonika kuria Murang'a na university aranjira ungiakwanirira uge muhuturi ukuma uguo no ungithi ku wetugutania ri thirikari ni tharo tigwa gukirwo na aria mararia ni turona kwa uria kurathi riu gwitu uguo twina 0.5% na gwiciria no wega kinya atongoria aria angi mathemate kinya rira president ya sera ni wega twambe tugakira ithui andu anini magakira kugweta cia raira tukamba tugetia tuindo
na ira nitukundiru nake twacokana mukamba ni tharo mugetia ule atongoria Nyandarua bunge no ri 0.5% members of parliament from Nyandarua county ne mzalendo trust woiga na ngikorwo Hassan ni rauga ni waritie ri no wega ndwakiuga ni kama gwaka ngetho auga ndwaragia i umuikirie tu clips twakuo kiaria bunge na maratuga kinya kugaithania hatire maiden speech matire mawo do no ona Karauri na wa Kasarani ri kai gutire mathina Kasarani na wathi kuria mwiki ni ukora primary na ciana ngiri 3 na ukoni angithietia agetia thirikari ikamo support bururi uyu igwo gitonya Nyandarua ri na ikundu nyendete muno ri ni ndika ni mathina mathirire iruga ati atongoria matikiaragia horo na ndie na interest cia siasa kuu no ni kwario yes ni tharo ni kwaria mwangi witu ungiaga kwaria utongori ni kwaria ni kwaria na to kwaria tu kwaria hari hagiriire yes ona gutugutania ukirwa atiriri ni maragia muno micemani-ini ya mathiko na kesha no hari harabatara kwaria ri ndoi wajiko no akiariririe kesa-ini hari indo iragairwo ri hau bunge ri niho turenda kuigwa mugambo wa mundu twathurire aria angi makithara kwao in fact na gitio kiingi muno twairo tugia atiriri kanitha-ini ri mwari uria ukoragwo na bata muno ni wa muhunjia ni uratutondu bata wa kanitha ni gututwara kwi mwathani niguo ni ma mathiko-ini mwari uria wikuo ri ni wa family niguo ina bata na wa muhunjia no bunge ri mwari uria wina bata ku ni wa mubunge yes uguo mundu ni aragia haria mwari wake wina bata riu mathia mathiko mohiki mothoni ni kuo maragiria uratuhe ndeto cia maendeleo uthoni-ini twike atia twara ndeto bunge uthoni-ini turenda mburi uthoni-ini tukire kuria mburi na tunywe njohi tuthie gatheti ya The Standard na tukwaji na cia president tuheici tondu ni jo no wachithoma tatwire atiriri page 2 Mount Kenya ri nikireheirwo mwaka umwe kuma twathurana rugano mwandiki wa rugano ruru na nguona ni mundu ngumenya tondu ngwaga cane ni akuga atiriri ati gicigo kia Mount Kenya ri gitire kirona matunda maciraniro iria merirwo iyo ni headline no wathoma guku thiini ri ngona nake ta we contradict ni gwetukania no hena mundu mwe rauga atiriri wetagwo John Maina rauga arerete family yake na makadamia na ruo ruria agereire rita riri ndari agerera ruo taru mwaka uyu thina uria Maina onete kwa ihinda riu akoretwo kuo mwaka uyu umwe ndari ona thina ta uria wikuo tutanoka ruo rwa Maina ri tane tuyuria atiriri kuma na kundu kuma kwega ungithi haria ni ukuthoma kindu kiretwo Nyeri County Economic Plan iraraunchirwo na igukorwo niguo county ciothe cia Mount Kenya igukorwo igika na president ni akuheana ciringi bilioni 4 o county ira cito 10 county ya Kiambu ya Murang'a ya Kirinyaga ya Nyeri ya Nyandarua ya Laikipia ya Naikuru ya Embu ya Meru na ya Tharaka Nithi bilioni 4 o mwaka cia guthondeka riri aggregation centers ni thoko ya indo iria citu tukuragia riu kuria kwa Nyandarua ri waru tige gukora andu Nairobi tukurage thoko kuria Nyandarua kau no kamwetu ithu twakirire ungithini ukuona atiriri tuna 0.5% bunge hedio president arari kuria ri ni araugire atiriri thirikari-ini yake mwaka-ini ucio mweri ni ahotete kwandika arutani 56,000 arutani acio ri ona kuma gitaro giki kia Mount Kenya ri kurio maandikitwo president ni araugire atiriri ni ariukitie kana akarehe wa scholarship na funding cia nyamu iria twetaga TVET niguo ni araugire ni budget-ini ni mekirite bilioni 90 cia kuriukia university iria imwe irarorete kuhinga na university icio ri ona imwe ri cie gitaro gitu na ciandikite andu wa gitaro gitu president ni araugire atiriri ni ena funding ni increase funding auto gudakura kuma bilioni 14 kinya 20 cia university ni president ni araugire atiriri ni maregistrate arimi milioni 5
na aria makeria ma milioni 2 already ne mamukirite fertilizer kimena kiu kirariho milioni ici 2 ri aremi aingire mari o gitaro kia mauti Kenya. President hindi iria aracerete kuori no arariukirie kana ne ara launchire project ya mai ya haria Githurai onokoro 2020 mwandiki ni arauga nirio yambiriirie milioni 500 cia thoko ya Githurai, milioni 15 cia mai ma thoko yo ni irathire kuo. President no arathire kuria arariukia project iria cirakwamite na andu ni makoretwo makinegena ona kwari na muhuru ati president aingira ri ahota kutiganiria project iria ciambiriirio ni president muhuruku Uhuru wa Kenyatta. No ni arariukirie barabara ya kuraica Mara guthi Thangathi guthi Rutune 45 kilometers. Ni arariukirie barabara ya kuma kuria Gatung'ang'a guthi Cieni guthi State Road ya Sagana 46 kilometers. Ni arathire kuria kiganda-ini ya Kiganjo New KCC na ara mahe milioni 700 cia kumodernize kiganda kiu kana gugitua weru nigetha kihotage guthondeka lita 10,000 o ithaa cia iria tutige guiteiria barabara. President ndanaraugamira hau no araugiria atiriri ni ndeiguite andu makiuga ati ndiroka ku launch kana ku relaunch project iria cia mbiriirie cia president thirikari iria ngutu no amara maririkania ona thirikari ne yo ri ndari deputy president na project icio ri ni ndiciuima ona ungiuria Wanjiku ri ni akuga barabara eno ri hindi ria William Ruto deputy president okite guthoma kanitha haitu ri nirio twamwirire. No he mundu waku tu hahoretwo political commentator Charles Njoroge akuga atiriri ati icera-ini ria president ri ona the region was full of hopes when they voted for this administration. Tataurira maito twari na mwihoko munene muno na mwihoko witu wari iguru muno wari gacumbire tugithura president, but the hopes are dimming day by day. No mwihoko ucio urathi ukihukaga ugithiraga due to the high cost of living, ni undu wa maisha kugia goro. This is another season that the president had to come to continue giving them hope. Urere gike kirari kimera kingi ga president uguka guthi na mbere na gutuhe mwihoko. Ni ngiuria Njoroge atiriri na gwiciria commentator political commentator uyu nani no nyende ndugwang'acana nake Lucio wake ndekora na ndauri uyu ni etikanitie na ciiraniro iria cianirwo ni president William Ruto to ko arauga gutiri undu hingitio tondu ona ndetikanitie na manifesto ya thirikari ya William Ruto. Haya katurikie na story no na kuga atiriri atana kinya handu ri aini aria maratongoragia guthi gwita andu turerwo muni ugwitwo Ngaru ya Junior mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge na mundu ugwitwo Phyllis Buthia na Kajai Salim nio marakoragwo mbere guthikwanirira guthi koinaga nigetha president agekinya ri akore ni aguceirio kirindi ni aini acio na ti undu mugaru tondu wa riri ona magongona-ini ma kibururi ri ni gukoragwo na kwayera ina twetereire igongona ria mbiririe no he mbica ngwendaga turore hena mbica thaka muno ya president deputy president ndio kana mwiroreri nyagwikirerwo mbica iyo na atumia njamba cia wiyathi ino ni mbica thaka ma muno ni njega ni yangenia na mutumia umwe ngona haha aya ni ya maitu ngona tare mutumia uria murwiriri wa wiyathi ugwitwo Muthoni maitu Muthoni marshal na ungorora mbica ni ukuona president na deputy president mathikiriirie ma kwina uhoro maraheo na maitu ni ukuona miaka ni thiangite na ni makuoneka matigikarite uru wamenya naki ungimarora ri ni ukuona muthio mao na miaka yao ri ni andu mena andu maramarora ona president gwitikira guikara thi nao ri na kumathikiriria ri kuona thirikari iria marwagira 1963 wiyathi monete ru president uria wikuo tha ici as a result ya wiyathi ucio twageire ri no horo wa bata. Haya tuthi Murang'a no ici ni turaritie gikandi ni gucerwa cereo kwandika ici tutiraririe ira cia Mugunda Del Monte turaririe ira Governor Kang'ata arahirwo ciumia igire ni president arahirwo thikũ 14 na ithano ni thiru riu gikandi na wende to andikaga ona ihenya no wacererwo ici president haria keno
ni athire akiuga mugunda-ini wa Delmonte uria kambuni ya Delmonte ira seed kana ya nigethe condition imwe nigethe marinuirwo lease yao na gukigia na andu akandara residents association mathire igoti-ini makiaririria uhoro wa ugai wa mugunda ucio tondu ni wakineanwo kwi muingi uria metikitie ati mugunda ucio wari wa maithe mao na nio magirwo ko makibenefit no ni president ni aheani thiku 14 governor wa Murang'a murataka kwa Irungu wa Kang'ata akoro aikarite thi na grupu ici ciothe ici iragucaniria kana itaiguaneirio uria mugunda ukuhuthirwo mako maiguithanitie na akiuga thiku 14 ciathira mataiguithanitie ni aguka we mwene neguo tondu ku ni kwarenda gwa kathoko nyumba cia housings ni irenda gwakwo ku aggregation centers ya Murang'a ona thibitari retwo Kennedy Matiba level 5 hospital hau Makenji no irigirire gwakwo ku maka ni wega andu magikare thi maiguithanie nigetha kiria mwakinengerwo ni kambuni na Delmonte ri gitigagituike nakio gikurehe bara tambe utige guthie page 2 ri ndio kaundu ndiraigua gatutana handikitwo Mount Kenya region yet to see fruits utire gatunda muri muracama wotongoria uyu wiku niguo mwandiki ndungu wa gacani andikite na woiga ni ukumwetha ona we akwandike gatheti-ini ni getha ndikimuria atiriri tondu wakiuga tutire turaigua urugari wa thirikari na ni ko mukararia uria handikitwo tondu no yaritie na andu ni andu mamuhete uhoro tondu ithu turuta ndeto kuri andu ni andu mamwirite tutie turona itunda guku no wega ukiuria kana mundu ni amukirite itunda ri tariu wa Kamau-ri ingiuka kuria gwaku mucii nyingire kwa neighbor ri ndimurie ni muonete matunda ma Kamau makugaca tondu tuku twaraga mugate okay riu ri wona mwaria nake ri unjira muthenya uria gugwikira gatheti-ini nigetha ndukaroke muthenya uria gagwikira riu andu ndungikiroka kwimuramura no nguria kana ni akwenda guthikiriria turikie na page 6 wekirwo ri ndungiroka kwimuramura aya hau ndikwaria muno page 6 ri githomo ni gikugia ngoro ke ngwira tondu na ni gatheti iroiga gatheti ya The Standard ni yandikite maundu maya iroiga ati githomo ni mukumaka muno aciari na arutwo githomo kia university mukuriha mbia nyingi muno no ningi na ni ngucokeria ngatho station ya Royal Media tondu hwai uhoro ni twacira uhoro ni nacirirwo na njira nene neguo na ngwiciria kinya mwandiki wa rugano ruru korwo ni andike rungi kuringana na uria kurataririo muthenya wa hwai no ko ningi no akorwo na woni tofauti no ni wega twire mwiroreri atiriri hanini tungoro ngari tigana na andiki uramera muno riri uria makireka tuthome uguo rwandikitwo mwandiki uria andikite ri reke tumuthome uguo andikite ni ngoro itakwenda kuraga mwiroreri tondu githomo kero ni gikugia goro kurerwo ni gikugia goro pio na kurerwo atiriri ona kurerwo metitwo magathoma indo iria matathurite tariu haha harerwo 23 aria maracina mbiru macina kucina mbiru mahitukirirwo na ni manyitete entry marks ya C+ and above no mathire TVET diploma ri ukaigua nayo andu aria ma qualify ni 249 ukaigua nao ino ero ni 63.94% aria ma qualify diploma no ukerwa atiriri muheanire wa roni rutaga help thirikari ni gwira cenjirie ni rambiria gu classify andu riu ri turetwa atiriri turetwa vulnerable extremely needy tugetwo needy less needy na tugetwo able riu mundu uyu less needy na able ri no kuheo turetwo nini kana arihe na kioyo needy ri agathairirwo hanini haya Mwangi igirira bururi metha-ini igirira Kenya metha-ini githe nduwe Kenya migirire metha-ini kuma iria ria Mombasa nginya haria gakona-ini ka Mandera nona ru bururi uria hana nengera andu aria vulnerable me icigo-ini ciothe cia bururi witu wa Kenya nengera andu aria extremely needy me icigo ciothe cia bururi witu wa Kenya nengera andu aria able mario icigo-ini ciothe cia bururi witu wa Kenya okay ino ndungi kana turikie
ndikuonete ũndũ ũngĩ no wega tũririkanie arĩa mendete mĩthako atĩ mĩthako ya high school no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bukungu nĩguo ĩtagwo stadium no ĩrathiĩ na mbere andũ arĩa mendete mĩthako na arĩa marũmagĩrĩra talent na ngwĩciria nĩ wega tondũ gũkũ nĩkuo talent iria ingĩthondeka timu citũ cia bũrũri cia rũciũ cikoragwo no wega mathako macio magĩkagĩrĩrwo. Good. Tũrĩkie biũ na page 21 tũrerwo Michael Joseph nĩ araumire kambuni ya Safaricom. Michael Joseph nĩwe wa mĩaka kambuni yoma aruta wĩra kuo makĩria ma mĩaka 15 nĩwe wanjĩrĩria Safaricom ĩna andũ 10,000 na kĩndũ amĩtigaĩ na andũ milioni 30. Page 21 Michael Joseph nĩ aratigire wĩra ta chairman wa board rĩu egũkorwo akĩruta mawĩra mangĩ tondũ ũmenya nĩwe chairman wa Kenya Airways na no wega gũkĩmũcokeria ngatho tondũ kambuni ĩno nĩ amĩruta hanene mũno nĩ wega rĩrĩa mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega na no nginya ningĩ tũmũcokerie ngatho tondũ no amenya hĩndĩ ya kweherera nĩgetha mũndũ ũngĩ nangĩ oke tondũ tekinoronjĩ no ĩragĩthiĩ kũgĩe na thakame njerũ yũke gĩtware kambuni ĩyo gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Aya tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ũndũ ũrenda kuga no ũnjĩtĩkĩrie ngĩthome message igĩrĩ thoma message kaira mwecimu akaremba okĩte nĩwe twetereire mũmbunge wa Runyenjes no ũrore message igĩrĩ ithatũ marakwĩra atĩ Bonewan ekũrĩa Murang'a arauga ũgeithio mũno ũhoro wa magathĩti nĩ wathi wega hena mũirĩtu ũgwĩtwo Esther etagwo Cikũ wa nyina wa Maiko kũrĩa Mweru arauga good morning ngwĩre we very smart na nĩ wamuramura magathĩti wega hena mũthuri ũgwĩtwo Jose wa kũrĩa arauga arĩ Gatanga henake mũndũ mũrata waku mũno aranjĩra etagwo Ann wa Jama aranjĩra nĩ acereirwo nĩ kuma akĩkwĩra rĩrwo kĩmuramura magathĩti thengio nĩ wa Jama message nĩ nyingĩ na no wega nĩ ndamenya ũritũ ũrĩa mũgeragĩra mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji rĩrĩa message cingĩrĩte 500 na wĩna ndagĩka wĩna second 10 cia gũthoma message icio ũguo nĩ ndamenya harĩa mũgeragĩra wĩ kaũndũ ũthomete kaũndũ ũthomete thikũ icio 4 ona gũcithoma message ũkinyie 20 na message athikĩrĩria na eroreri a Inooro nĩ mandĩkaga ma nĩ tuga nĩ ma interactaga na presenters wega ũguo nĩ mũrutaga wĩra mwega na rĩrĩa message yaga gũthomwo nĩ ndetĩkia rĩu mũndũ agĩrĩirwo kũrakara ata imagine ũkĩgerera ũndũ ũcio mĩaka 20 nĩ kĩheo in fact he mũthuri ũranjũrire ira kana nĩ twambaga gũtwarwo training tũtanoka kũmuramura ndĩramwĩra gavana agũkĩragia tũraga kwĩra ũkaumuramure magathĩti Thank brother ndũgoka rũciũ tũrĩkie kiumia nĩ ngũka tũrĩkie kiumia ngĩendithĩrie mwĩroreri witũ mũthenya mwega ũgĩthiĩ kũhingia mawĩra maku ma mũthenya wa ũmũthĩ ngwendithĩrie thayũ wa Ngai na tũkĩmuramura mũthenya wa rũciũ tũkũhope marĩa gwĩkwo ũmũthĩ nĩ magũkorwo magũteithia bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩ na mbere nĩguo thengio mũno nawe Winnie Kamau rũciũ ũgĩkorwo ũkĩharĩirie kabasha ka Mwangi ndo wa tũmaguta thengio mũno mwĩroreri reke thiĩ Runyenjes thengio Shamba ni title nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ĩreka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455 kana utucerero iru tauni BD House third floor